Afitha mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Kenya Power Bernard Ngugi ohete thabarĩ nginyagia gĩcagi-inĩ kĩa Huruma gũkũ Nairobi gũtuĩka mũira wa kũmwe gwa kũrĩa kambuni ĩno ĩkoretwo ĩgĩtera mbeca. Gĩcagi-inĩ gĩkĩ Ngugi na maabitha Kenya Power maũmbũrĩtie kĩrĩa kĩhana tarĩ gakambuni kanini ka gũtambia thitima na gakoretwo gakĩgucĩria aikari a Huruma mwaki ũyũ gakĩhũthĩra ikĩngĩ, waya na mwaki wa Kenya Power. And part of what you can see here is very dangerously installed installations or wires which are just insulated like this, just to have power tapped from legal lines to these illegal ones. Ngugi augĩte atĩ aikari icagi nyingĩ gũkũ Nairobi na matũra-inĩ maingĩ bũrũri-inĩ makoretwo makĩhenererio atĩ mwaki ũgucĩtio na njĩra ĩno nĩ wa thogora wa thĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte Akenya aingĩ magwe magerio-inĩ ma kuga magucĩrio, ĩndĩ nĩ athathaũrĩte atĩ ũyũ to ũgwati nĩ gũkungia Akenya wara. Most of these customers, they pay roughly 500 shillings every month, and some of them just run a bulb and a socket to charge their phones. And if they would rely on KPLC's billing, genuine electricity, they would be paying, because they're in the tariff of the lowest tariff, which we do charge 10 shillings, of course plus the taxes, they would be paying something like very close to 150 to 200 shillings. So they are being robbed 300 shillings extra by them going to these people. Andũ atandatũ nĩ maikĩtio ngono na marerĩkana atĩ megũteithĩrĩria Kenya Power kumbũrania rũrenda rwa waganu ũyũ. Kambuni ĩno yugĩte atĩ ĩrenda kũhũthĩra njĩra ciothe kũnina ũtambia wa thitima na njĩra cia ngungo, tondũ rĩrĩ nĩ rĩmwe rĩa irima rĩrĩa rĩratũma yandĩkithie hathara. These are very serious safety concerns, and we do know that people do suffer through electrocution by this kind of standards, very poor standards. And we want them stopped. Mũndũ angĩnyitwo akĩhũthĩra thitima gucĩirio na njĩra cia ngungo no ahũrwo faini ya ciringi mirioni 1 kana kĩoho kĩa mwaka ũmwe njera-inĩ na gũtimakanagia kana nĩ mũgucanĩria kana nĩ mũgucĩrio. Kambĩini ĩbatithĩtio menya mita yaku nĩyo Kenya Power ĩrenda kũhũthĩra gũteithĩrĩria ahũthĩri a thitima kũmenya kana mwaki ũrĩa mahũthagĩra mĩciĩ-inĩ kana mawĩra-inĩ mao yumĩte gwĩ Kenya Power. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.